Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kigoco ya Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tukimwitira kesha ya kigoco iria ikoragwo Friday ya gatatu o mweri na Friday no igakorwo i mweri 18 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini Ngomongo. Tugitungatwo ni our Archbishop John Githiri, na tondu andu mekugia kariko ni mathiaga hamwe, reke tugie kariko ati we ni ugoka tugwatanire kugoca Ngai, ndukanae gutira. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ
arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩngenetio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya thĩno ya Ngai ndĩkuo kwa ihinda inyinyi. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩka o maũndũ marĩa magĩrĩire tu. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima ũrĩ o harĩ ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, na ũrĩ mwanake, na ũrĩ mũirĩtu, na mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria na thimũ, na arĩa mahũragĩra, arĩa twaragia na WhatsApp. Ngai amũrathime na mwĩke wega, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ amũrathime. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩama. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ĩtĩkĩra kwamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku. Ndahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩngwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited. We Ngai kĩgongona kĩama nĩwe mũrata witũ. Wĩra ũyũ tũkĩũruta tũtongoria rĩwe, no tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo. Irĩndĩ ciana thoroja kũndũ kũingĩ maandĩko-inĩ maku matheru, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩananegena Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Ũkoragwo ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ona rĩu ũrĩ o Ngai na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtigakorwo nĩ gĩakwa gĩa kwĩĩra, reke njarie mũgambo waku, Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe watũmire Balaki na Balamu makorwo makĩgiana, no hinya waku nĩ wonekire kũgerera kanua-inĩ ka ndigiri. Ũthamaki waku nĩ wonekanire na hinya waku nĩ wonekanire. Na rĩrĩa Balaki eciragia arĩ na hinya na ũũgĩ, ndatoririe hinya wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩenda gũtoranĩrio nĩ Roho waku Mũtheru, kũgerera ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku, kũgerera mũgambo-inĩ waku. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no twĩhokeire rĩo kwa ihinda inyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, na nĩtwetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah.
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake, na mwĩ karibu sana nigetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na haha tugaga hatirĩ mũnene, tũhũthagĩra rĩtwa ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ Ngai mũnene, no ithuothe maandĩko moiga ikabodu. Bwana asifiwe sana, hatirĩ ũnene. Na ũngĩnyihĩria Ngai, na ũngĩenda gũtuĩka mũnene, na ũngĩenda gwathana, mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia, na ũgakira ũguo, na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nigetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 14, na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe, na nĩ ũmĩrĩirie, nĩ ũkirĩrĩirie, na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria, na ndũkanoge nĩ gweterera, tondũ ihinda rĩa gweterera kahiga-inĩ kau ũikarĩte no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau, kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte. Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho, ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya kũguũrĩrio 15, tũgĩthoma Thama 15, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, tondũ nĩ tũrathiĩ tũnyitĩte na tũtaũkĩtwo. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno, na ti niĩ mwega mũno, no Ngai tondũ nĩ ahete ihinda, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie kũruta. Na tondũ ndirĩ handũ hangĩ hetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, reke ndute ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. We nawe ruta wĩra wa Mwathani, tondũ nĩguo Ngai akũhete, na nĩguo Ngai akwĩhokeire. Ruta wĩra ũcio ũraruta, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũkĩonjorithie. Wĩra ũcio ũraruta ruta ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, na Ngai witũ no egũkuonekanĩra. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ maru-inĩ, marĩ mahoya-inĩ, marĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amuonekanĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga o kũmathia ũnene wa Ngai, tiga o kũmathia kiugo kĩa Ngai, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa gũkararia gakararia, tondũ thĩno ĩiyũrĩte akararia aingĩ, thĩno ĩiyũrĩte aregi aingĩ, thĩno ĩihũrĩte mĩgarũ mĩingĩ, na mĩgarũ na arĩa matithagia. Ũngĩkona rũgendo-inĩ ruothe wanyita rwage mũndũ mũgarũ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Ũngĩkona rũgendo ruothe wanyita rwage mũndũ wa gũgũtetia, rũgendo nĩ rũritũhire, watũrutire na kũrĩa ũkĩo tũragĩre gũkũ, kũrĩa nĩ twarĩaga marenge matune wega, kũrĩa nĩ tũburi twathirĩte. Ũngĩkona rũgendo taratetio na njĩra ya mũthemba o wothe, ũkamenya ndũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ ici ikoragwo arĩ irio cia mũgendi, na ikoragwo irĩ irio cia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo nĩ wega onawe rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũgĩtetio nĩ ciana,
ukamenyaga iragutetia tondu wi rugendo-ini na he hindi ikinyaga ciana ikenyita mahindi ikera muciari unaonanga kama sisi bado ni watoto. Sasa sisi tumekomaa, tumekuwa watu wakubwa na riu ithuĩ nĩ tũkinyanĩire. Ithe nduonire prodigal son agĩkinya handũ akoiga niĩ ndĩ mũgima no hote kũmanage bank account ciakwa, no hote kũmanage ng'ondu ciakwa ngĩnengera, no hote kũnengera mbeca iria ũngĩkangaĩra, ũtonga ũrĩa ũngĩkangaĩra. Icio ciothe nĩ crisis cia mũciĩ na nĩ crisis cia rũgendo. Wĩ mũciari geragia kũringithania kĩgongona kĩa Ngai na gwaku mũciĩ, ukona maundu maria uragererio ni ciana, ukona ruo ruria uragererio ni airitu aku, ni anake aku, ni makuguthiire kanua, ni makurakariire, marona mbeca ta muthukumaga nao. Maundu ta macio ni makoragwo mekuo thiini wa micii. Uguo no taguo naguo wira wa Ngai ukoragwo tari, na ndukanatuike wa gukua ngoro wi rugendo-ini, na tondu ni mugite na experience ya guthikiriria na uthikiririe wega, ni mugite na experience ya guthikiriria, ni mugite na experience riu undu mundu angihota kurutana na guthomithia. Riu etererai challenges iria mugukorwo nacio muimirie mutwe na mwambiriria kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondu the time wa make declaration yodu undu ucio niguo uhitaga saitani. Bwana asifiwe sana. Guthomithio ni muthomithitio ni mugereire challenges nyingi githomo-ini kiu. Haya githe nduragikaraga thi na karamu na karatathi ukoya ugeterera wakigimara kanyoni kangigimara ri gatitindaga gitara-ini, gatirehagirwo irio gagathamia kanua gagekirirwo ringi. Bwana asifiwe sana. Riu nawe weterere tondu ni udeclarate na hena declaration umikite ya kuruta wira wa Ngai. Riu challenges cia murutire wa wira cieterere. Ngai ni eguguthomithia na akumenyithia uguo na riria ndeciragia, ona riria nderirwo, ona riria ndonire wari uhoro ta uyu. Kwi maundu tangihota guthomithio ni mundu, no uthomithirio ni Ngai we mwenyewe ukimurutira wira. Mwathani arogocwo. The time you declare that declaration ikoragwo iri matua mega muno ma kiroho, na ikoragwo iri matua mena challenge yamo, na challenge ya maundu macio ndungithomithio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mutuikite arutani, inyuothe mutuikite ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, inyuothe mutuikite aheani kirira, heana ikirira. No challenges iria mukugerera thiini wacio itigatume muinaine, itigatume mutebebe, ona itigatume murwo ni hinya mutigithirie kuga uria mui. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwagiriru. Handu ha gukinya twarie turi andu agima na ngoro ni andu agima ngwariria na arata. Ndurona kindu kigatokiariria murata mugima. Murata mugima ndaguthinikanagia. No ngiariria murata otithitie kana wina nganja nawe. No arionaga anyira githithi he hindi imwe twareheirwo gacuru ni mundu, na tikaria turehagirwo ni cucu wa kigongona. Tukireherwo gacuru ni mundu na mitungi yake iri, na gagikorwo riria agirire mitungi gacuru kau gatiari angagathiru. Ngira mutumia wakwa Reverend Lecho ni wona uyu wamuhe mitungi ina wamwira atige yake akue mitungi na yoshuru, wamucokeria yake iri emieru na wamuongerera ungi ingi iri mieru, agutigire no iri twike yaku. Anekirwo oigire kaya kwa ina ki na yake yari mikuru. Ndamutaririe kama uguo niguo kirindi gikoragwo kihana. Bwana asifiwe sana. Ngikimwira gitige no ena reke tuonorie no yaku iri ucuru ukui oyo. Akore kaige kueno kirindi kuri uri gikogwe gukuite. Murata ni agukuhagiriria ni tondu wori agukuite. Bwana asifiwe sana. Na the time
wa make that declaration niguo wonaga true colors ya andu, ya muthuri, ya mutumia, ya your brother, ya your sister, ya your parents, tondu ni watua itua na itua riothe utuite ria gutungata Ngai. Eterera challenge yale, ndigukwira ati ni kuhuthu, ndigukwira ati gutire marima, kwi marima kuguko kwa Ngai witu, kwi marima na tuingiragia marima tondu ni ahotaga guturuta. Ngai atugeragia ithuki-ini tondu ni atukuaga kindayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigukwira ati ni nyue asa ugithie nyue ukugerera njira ya riuriro, no njira ya Ngai. No ginya wa make that declaration, wabe menwo ni andu, wabe wono ta wi mukigu, wabe wetherwo maundu ma kubandikwo. Kwa njogiaga kibandiko, njogiaga kiraka, umenye nduri handu urathi. Kiraka ni kiega, kiraka giteithagia mundu muno. Satini njogiaga kiraka haha iyo honokio no wage kumira, no ingige na iraka nyingi nigetha uke no ngimuona, na niguo na iraka nyingi. Rugendo rwa matu-ini ni ruthiikaga, rugendo rwa matu-ini ti rwa thuti na tai, ari na reithe witu. Ti rugendo rwa wangware kururia ciana tukanyue mai thiririka-ini, ti rugendo ruri andu meciragia, ni rugendo rukoragwo rwi rwa magegania muno, ruikaine no uri ukuhete njira ya kugera, na rumenyekaga no ucio mumiranitie ngoro nake no uri ukuhete wira wa kuruta utungata-ini. Mwathani Ngai witu amurathime ari na reithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na ndungigerio na kigeranio utekuhota, ukugerio na kigeranio ukuhota. Wambere ndukanende kwendwo ni andu uturo-ini waku utungata-ini, ndukanende tondu ngienda kwendwo ni andu ugutuo ni Ngai ume kanua-ini gake ta uria tuire Saulu. Enda kwendwo ni Ngai, iguru turi ngiaga gugukirira, iguru turi kwaririe, iguru turi guthikiririe, iguru turi twarane nawe basi. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga, rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga. Utungata ti mithako iria twathakaga ya watata wa Siriri, ndikano mumiririkane watata wa Siriri, nyumba itu ni njega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe, na Ngai witu ni aritha. Ni wega kumenya na kuigua guo ndirakwira, na Ngai witu ni muhotani maundu-ini mothe. Uguo ngagikwira karibu sana, na ndukamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku riri ukarihinga riria Reverend Lecho. Menyaga kuriguria ukiariria andu maundu maria wandikite, no declare ati ni ndiaragiria andu eri atatu atano maundu maya nyandikite, maundu maria thomete, maundu maria ngurutwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Hindi iyo watua matua macio ma kurutana kiugo kia Ngai, challenges sitingitwarana na ciarire urathikiriria, sitingitwarana na ciarire urarutwo. Paulo akiuga riria ndari mwana ndekaga ta mwana. Bwana asifiwe sana. No rutwo ni nduikite mundu mugimari, ndingika maundu ma wana hindi ingi, na ndingikia ngudi theri ta gutha ruhuho. No nginya wikie ngudi guthe kindu, na ti njogu. Umenya ti njogu ihuragwo. Maandiko matiugaga Paulo ikagia ngudi akagutha njogu, to njogu ndungimigutha na ngudi, muruthi ndungigutha na ngudi. Uguikia ngudi uguthe mundu ukwirirwo mutharabaini. Ndikagia ngudi ta nguhura ruhuho, na ti ngudi ya kuruta andu magego, ni ngudi ya kuruta andu kiugo kia Ngai. Mwathani erogocwo. Ngai witu aromurathima, na Ngai witu aromwika maundu mega. Na rekei tucoke thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa Kugurĩrĩria 15, na nĩ twathomire deliverance ya thama 15, na nĩ ngwenda tũingĩre thiini wa laini ya kerĩ, twambe tucoke na thutha hanini na laini ya mbere, na twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ mũgwanja. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa roho mũũru warĩkia kuma mũndũ nĩ ũthiaga ũgecarĩria na kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana.
gwiciria ni ukuririkana maandiko macio ati roho uria mũũru warĩkia kuma mũndũ ni ũthiaga gwĩcarĩria matũũra na kũu werũ-inĩ. No mũndũ ũcio angĩhĩtia oime wega-inĩ wa Ngai, oime njĩra-inĩ cia Ngai, maroho macio mokaga marĩ na nditi nene mũno, na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ, magoka makeyethera ũtũũro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio, makuanĩtie na njĩra nditũ mũno, na mokaga matariĩ mahana ũndũ mũritũ mũno, na mokaga marĩ maita 7. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩa Luka cigana, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe ũũgĩ no menyo. Twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ, tondũ matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ Ngai. Matũhũhũ nĩ mothe enyuithĩtio nĩ mũcukani, na Ngai nĩ arakarĩte nĩ matũhũhũ maya. Matũhũhũ mokĩte maita 7 na mambĩrĩirie gwaku mũciĩ, tondũ we nĩwe wambaga gũthikĩrĩria matũhũhũ, we nĩwe wambaga kuona matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na tũcoke kamũraini ka mbere, ũkorwo nawe wahe maandĩko macio, na ndinona andũ ta manyita wega maandĩko macio nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, na wagatu no ngũkũguũrĩria wĩra wakwa ngĩrute na nginyie harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ nyũmba ya rĩĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Tareke tũmenye kana ithuĩ tũrũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ, kana ithuĩ tũrũgamĩte nyũmba thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Tareke tũcoke kamũraini ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, kũguũrĩrio 15. Tũrathoma kũguũrĩrio na tũkinyĩte 15, na rĩtwĩ verse 1 rĩngĩ, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ ma mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ wagĩte gũtaũkwo nĩ Ngai, na nĩ ndĩraigua tha mũno. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta, na wĩra ũrĩa wĩ wakwa Ngai nĩ ahete, na Ngai nĩ andeithĩtie. No rĩrĩ, ciana iria ndĩrathomithia nĩ irataũkwo. Andũ arĩa ndĩrera nĩ maranyita kana marũgamĩte haha hũgũrũrũ-inĩ. Andũ aya rĩ, mena inanda cia mũgeeto cia kũinĩra Ngai wao. Kanua kao nĩ gakwaria rũgoco rwa Ngai, kana nĩ gakwaria maũndũ ma matũhũhũ. Andũ arĩa Ngai witũ kĩgongona kĩama ũnengerete thomithie rĩ, nĩmĩ ciao itari atĩa, meciria mao matari atĩa, muonere wao wa maũndũ ũtari atĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ kũrĩ na thĩna ũgĩciria mũndũ nĩ araigua na ndaraigua, ũgĩciria mũndũ nĩ aranyita no ndaranyita, ũgĩciria mũndũ nĩ arataũkwo nĩ maũndũ na ndarataũkwo. No ũkorwo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ, na nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, tondũ matirĩ tu o bũrũri wa Kenya, matirĩ tu o matũũra-inĩ, matũhũhũ me thĩ ĩno ya Ngai. Na ithe wa matũhũhũ nĩ mũcukani, na nĩ atũnyuithĩtie marakara, nĩ atũmĩte Ngai witũ arakare, tondũ nĩ atũgerithĩirie matũhũhũ-inĩ tũgatũhũha mũno igongona-inĩ cia Ngai, na kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũhũhũ magatherema mũno. Na matũhũhũ matherema, ariũ na aarĩ ithe witũ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Tũtikae kwaria matũhũhũ, tũtikae kũhoya matũhũhũ, tũtikae gwĩka maũndũ ma matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Njũririe atĩrĩrĩ, maandĩko marĩa marĩtie ũhoro wa roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma thĩinĩ wa mũndũ,
nĩ ũthiaga ũgetũria werũ-inĩ na ndinona mũndũ wa kũnjokeria kana mũtiũĩ harĩa marĩ, nĩngũmũrutĩra o rĩu mũtikamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke laini ya mbere, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria. Tũrathoma kũguũrĩrio nĩgetha kĩ? Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgetĩkĩre kũrũmĩrĩra matũhũhũ, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria matũhũhũ, tondũ araika aya 7 nĩ makuĩte ruo, nĩ makuĩte ũhoti, nĩ makuĩte matũhũhũ marĩa makũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ makoragwo mahana atĩa? Matũhũhũ nĩkĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria matũhũhũ no kamanyita, ũrĩ ũmwe wa kũhingia ũrathi mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũhingĩtie ũrathi na wĩna thĩna, tondũ mũndũ wothe ũrahingithia ũrathi wa maũndũ mothe moru ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa 666. Ũguo kũhonoka gwaku nĩ thĩna, gũtaũkwo gwaku kwa maũndũ nĩ thĩna, tondũ matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ makũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na makũhingia marakara ma Ngai. Angĩkorwo nĩ wahingia ũrathi wa matũhũhũ, ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũkũhingia ũrathi wa kũorwo roro. Na ndakwĩrĩte korwo no ũririkane tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, ndakwĩrĩte hena ũhoro wĩho thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na ũraringana na ũhoro wa kũorwo roro. Korwo no ũririkane wega, nĩ ngoragwo ngũ-prepare mbere, no tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ wa kawaida, kaingĩ na kaingĩ tũtiririkanaga maũndũ marĩa mahĩtũka. Tũthondekaga nĩ mũtugo kwambĩrĩria thaa 2 kana thaa 2:30 na kũrĩkia. Bwana asifiwe sana. No harĩ niĩ ti mũtugo, harĩ niĩ ti mũtugo, tondũ ndigwĩtĩkĩra gwĩkora matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai. Ndigwĩtĩkĩra gwĩkora niĩ na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa nĩ tũtuĩte matua na tũka-declare, ona kana nĩ family, ona kana nĩ arata, ona kana nĩ andũ othe makweherere, matua nĩ tũtuĩte makuga tũtigũthikĩrĩria matũhũhũ makũrigĩrĩria kana makũhingia marakara ma Ngai. Tũtikuorwo ruoro rwa matũhũhũ. Na nĩ ngũcokera thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 nĩgetha ũnyite wega mũno ũhoro wa namba ya mũndũ, tondũ matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ meciria, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ maitho, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũtũma ngoro irakare, ũremwo nĩ kwambata kĩrĩma, ũremwo nĩ gũthaitha Ngai. No wona waingĩra itũhũhũ-inĩ rĩrĩ na warĩkua na warĩnyita, ndũrĩ ũtiganu na arĩa marorwo ruoro thithi-inĩ kana arĩa mekuorwo ruoro guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra kana nĩ ũrathikĩrĩria kana rĩu ningĩ ũkuga no ũndathimaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũrathimwo nĩ Ngai, no nĩ wega warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũgatua matua, no geka ũrĩa Ngai witũ arenda, no gathikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ ma kũhingia marakara ma Ngai, toyo ũndũ ũmwe ũĩ wĩ thĩinĩ waguo, no wathikĩrĩria ũkamenya ng'anie matũhũhũ maingĩ. Ngũkũhe example na ciana ciaku cierĩ kana 3 kana 1, na mwana ũyũ wakwa rĩ matũhũhũ maingĩ. Kwĩ hĩndĩ ya kũnyua kabangi, kwĩ hĩndĩ ya kũnyua gacohi, kwĩ hĩndĩ ya gwĩtheca, matũhũhũ maingĩ ma ngoma, matũhũhũ maingĩ ma caitani, matũhũhũ maingĩ ma mũcukani. Nĩ ũtaũkagwo nĩ mwana waku matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũthuri waku na matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũtumia waku na matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao arĩa me matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩo.
nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũtindanagia nao mũndũ wĩ matũhũhũ maingĩ nĩ ũtaũkagwo mũndũ ũcio menyerera ndagakorwo nĩ ũmwe wa kũhingia marakara ma Ngai tondũ thĩinĩ wa matũhũhũ-inĩ maya tondũ thĩ nĩ kũnyuithio marakara thĩ nĩ gũikĩrio matũhũhũ ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ njikĩrie thĩ matũhũhũ-inĩ Ngai witũ nĩ atũteithie no kĩrĩa gĩtũmaga tuone ta atarĩ matũhũhũ na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtaũkwo nĩ ũrathi ũyũ ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite tondũ nĩ your brother wĩna matũhũhũ macio tondũ nĩ your sister wĩna matũhũhũ macio tondũ nĩ mũndũ wendete wĩna matũhũhũ macio ũguo ndũtaũkagwo mũrataguo no akorwo akĩhingithia ũrathi ndũtaũkagwo your brother no akorwo akĩhingithia ũrathi your sister no akorwo akĩhingithia ũrathi ndũtaũkagwo your son no akorwo akĩhingithia ũrathi your daughter no akorwo akĩhingithia ũrathi nĩ ndaũkagwo ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo akĩhingithia ũrathi na kũhingithia ũrathi wa marakara ma Ngai kũnyuithio marakara mei mũno nĩ tondũ wa matũhũhũ marĩa manyuithĩtio thĩ ndakwĩra nĩ ũgwati mũnene na ndũrĩ ũtiganu na arĩa mekuo ruoro Bwana asifiwe sana na nĩ ndanakwĩra maingĩ ngakwĩra menyerera mũno ndũkanae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai menyerera mũno ndũkanae gũtuĩka wa kũhingithia ũrathi ndanakwĩra mũno no nĩ ũhingithĩtio ũrathi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ meciragia andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ monaga andũ a Ngai nĩ anyinyi mũno mũrango ũyũ nĩ mũceke arĩ na ithe witũ mũrango ũyũ nĩ mũceke na ũngĩmenya wĩitũhũhũ-inĩ rĩa Ngai thani nyingĩ he hĩndĩ gũkinya na nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ ũkũnyita na nĩ ngũmwĩra ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria to rĩtirĩ kũraihu tũmĩrwo nĩ tha cia Ngai nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai tha cia Ngai nĩ igũtũmĩra ariũ na arĩa ithe witũ ta rorai muone ũrĩa ciana citũ irakua cia mathukuru nĩ mĩtino ya barabara ta rorai muone ũrĩa mĩtino ingĩhĩte nĩ kuongerereka ĩrongerereka na rĩu ũndũ ũcio ũgũthiĩ ũtuĩke wa mũtugo tondũ Ngai nĩ mũrakaru Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ na Ngai ũnjohere Ngai nĩ mũrakaru nĩwe hoya Ngai akuohere niĩ ndikuga woherwo wihoere wĩre Ngai akuohere Bwana asifiwe sana wineane moko-inĩ ma Ngai wĩre Ngai njohera thĩ nĩ nyuithĩtio gĩkuũ na ngĩkwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre na nĩ twarĩtie na andũ gĩkundi marĩ bũrũri wa Amerika nĩ tũhoeire ciana citũ ndĩratangathire ndĩroiga ciana nĩ igũthika aciari na aciari nĩ megũthika ciana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtirima ũrĩa Musa etirimagia naguo warĩ mwamũre no Isiraeli rĩtiataũkagwo Ngai nĩ eyonanagia rũthanju-inĩ rwa Musa na Ngai nĩwe wathurĩire Musa akina Joshua nĩwe wathurĩire Musa akina Harun nĩwe wathurĩire Musa Miriamu tondũ arĩ thauti njega mũno ya kũina Ngai arogũthurĩra andũ ega agũtwarana nao andũ matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ andũ matekũhingia ũhoro wa marakara ma Ngai andũ mategũgwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai andũ tegwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha Tareke gũcokerera rĩngĩ kũgũrĩrio 15 gũcokerera rĩngĩ raini ya mbere ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ
ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mũrakaru, na araika aya maroneka mahana ũrirũ mũnene. Araika aya maroneka, Bwana asifiwe sana, marĩ andũ a kũgegania, marĩ ũndũ wa kũgegania, ũndũ ũrĩ igegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩtũthomete ũhoro wa igenyo, na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho. Tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũra-inĩ ka 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari. Kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ nĩ mũndũ thithi, ona ũngĩrwo mũndũ wĩna maũndũ ma ũmaramari, ona akĩarie na thithi, ko tahetwo roho wa gũkũrana mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, karoho wa gũkũrana thiĩte kũ, ũmenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 4, kũguũrĩrio 17. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ ariũ na arĩa ithe witũ? Makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyitĩtwo ũguo na nĩ kĩihũre. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ehithaga, agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra, agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria, agetua mũheanikĩrĩra no ti mũheanikĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Tareke ngwĩre mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha,
he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nigetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nigetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte, marĩtwa mao mehithĩte, no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na kũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya aira a Jesu, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndiũĩ kana wĩ thĩinĩ wayo, ndiũĩ. Na rĩu ndingĩrutĩra mũndũ ona ũira, ngũrutĩra ngoro ĩno yakwa. Ndikũrutĩra kanitha wa Theophilus ũira, ndikũrutĩra mũndũ ũira, ngũruta ũira wa ngoro ĩno yakwa, kana ĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkarutĩre mũndũ ona ũira, ruta ũira waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra ũmaraya ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ mũka ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya ũira ya aira a Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũira, ndingĩhota kũrutĩra andũ ũira, reke ndutĩre ngoro ĩno yakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũira waku no ũrutire we na ngoro yaku, no wĩkĩrwo gĩkombe-inĩ gĩkĩ kĩa matũhũhũ na maũndũ mo maramari, no ngoro yaku nĩ ũĩ, meciria maku nĩ moĩ ũrĩa moĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ wĩyo mĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ nĩ nguo inoticĩkaga mũno, na rangi wa ndathi na wa gakarakũ, Bwana asifiwe sana, nĩ marangi moĩkaine mũno. Kwĩgemia na mahiga ma goro nĩ maũndũ moĩkaine mũno. Haleluya. No thutha wa kwĩgemia na gwĩkĩra nguo cia gakarakũ na rangi wa ndathi, anyitĩte gĩkombe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ mũtino. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ndũragĩtaũkwo. Ũrarora mwarĩrie, ũkarora mwĩhumbĩre wa rangi wa gakarakũ na rangi wa ndathi, ũkarora mwĩgemerie, ũkaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na guoko. Na gĩkombe gĩkĩ nĩ waigua kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩ gĩkombe kĩega mũno gĩkĩoneka, no kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Tareke wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũku, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩmo marĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩroneka ĩkanina ciana, ĩkanina athuri, ĩkanina atumia, na
ti barabara ciĩna thĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthiro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩri ũyũ nĩ mũng'aru nĩ thakame. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ariũ na aithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mathiko maingĩhĩte bũrũri-inĩ. Ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mahoe. Na ũgĩe na ũira wa ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mathaithane, ariũ na aithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire hama-inĩ ĩno reke tũingĩre na ciana citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩna aciari matanyihĩire aciari 6 makuithĩtie ciana nyinyi. O mũndũ hĩndĩ arĩkia college, ũngĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ngai witũ arotũteithia twarahũke, tondũ thĩno biũ nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka. Ndamathia nĩ harĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ harĩirie. Na rĩu thĩna witũ, ariũ na aithe witũ, na nĩ ngũgweta kaũndũ gaka. Ona ikuũ cia mĩtino ya barabara tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia kũhingithio rathi tũblĩmaga thirikari. Ikuũ cia marakara ma Ngai tũblĩmaga thirikari itũ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia magongona ma Saitani tũblĩmaga thirikari. Na we ndwĩblĩmaga ukamenya ndũhoyaga Ngai ũrĩa we. We ndwĩblĩmaga ukamenya ũbatiĩ kũblĩmu waganu ũrĩa ũrĩ kuo, ũrĩa ũrakarĩtie Ngai, no ti thirikari. All through. Bwana asifiwe sana. Tari gũkũ kũngĩũka ũndũ, na nĩ njũĩ wega kuma haha nginya Gĩthũngũri-inĩ ndagĩka nyingĩ, kana haha Gathanjĩ police post, ingĩenda mũthigari ũcio akorwo te harĩa. Tũmetire na matirĩ maroka. Kuua mũrigo ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai, bũrũri ũgĩe thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ndi ha kwarĩrĩria mũndũ, ndi ha gũkũhingũra maitho. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Menyai Ngai nĩ mũrakaru. O mũndũ arũgame kĩbiake, kana nĩ arĩa marĩ wabici, kana nĩ arĩa marĩ nja ya wabici, kana nĩ arĩa marĩ biacara-inĩ, kana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Mũrũgame mũndũ na magũrũ make athaithe Ngai wake. Na tũtigane na maũndũ maya ma ũmaramari ma kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwĩhitha ũhonokio-inĩ. Tũtige kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa tũranyua nĩ kĩratũthũkĩra, ariũ na aithe witũ. Tũranyua ũmaramari, tũranyua thakame, tukanyua maũndũ matiganĩte, tukanyua maũndũ moru, na andũ a Ngai matiramenya. Mĩtino yoneka
Mombasa Road tuburimaga thirikari no tutiramenya saitani ya wira-ini yonekana Ikuru Road tuburimaga thirikari yoneka Thika Road tuburimaga thirikari ona ngari yoima kuguru na niwe utekuhete wega uburimaga thirikari ni ihinda ria urugame mwanya-ini na ithenya-ini. Bwana asifiwe sana. Umenye atiriri maundu maria ni njikaga ri ni maundu mo maramari, ni maundu makenagia Ngai, maundu maria ni ndireka ri ni makuhingithio rathi. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aroteo muno. Mwimenyererei inywe muiguite horo, mwimenyererei inywe mwamuritwo, mwimenyererei inywe muthambitio na mugatherio ni thakame ya gaturume, mwimenyererei inywe mwina uira wa Jesu ati ni mwathani, inywe mwina uira wa thakame ya Jesu Kristo, inywe mutwikite aira a Jesu Kristo mwimenyererei. Tonu munyuithitio ndibei ya marakara ma Ngai, ni munyuithitio ururu wa marakara ma Ngai, mukaigirio thiini wa matuhuhu saitani ehithite, tondu ni aramenya ungitaukwo ni kweherera ungeherera matuhuhu ndugataranirio na aria moretwo ruoro wa 666. Bwana asifiwe sana. Mirirei tumenyuirei tudiragocithia Ngai. Ngai tu ni mwihokeku. Nake mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na wa gakaraku, nake agemia na thahabu na tuhiga twi goro na turia twitagwo ruru, na guoko akanyita gikombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gwĩcira rĩ no ambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Ibe rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩnjũĩ nĩwĩgemetie wega, ona wĩna mahiga ma goro, wĩna gakarakũ, wĩna ndathi na wĩna ruru ũrĩa mwega, no hitho-inĩ rĩtwa rĩrĩa wandĩkĩtwo rĩa hitho ũhana matũhũhũ matheri. Ngai nĩ andeithie rĩtwa rĩa hitho rĩkorwo nĩ rĩa Jesu Kristo rĩ thĩinĩ wako na ngĩe na ũira wako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩandĩkĩtwo anene a makanitha, rĩtwa rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo atongoria ndini. Iweri uretaraha nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo andũ matiganĩte. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũtikanekũwanĩra nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Nĩ ũndũ rĩ, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gwĩkũĩra mũndũ kũĩra ngoro yaku, kũĩra meciria maku, ũmenya kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai na nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Nĩ ũĩ kana maũndũ mo maramari me thĩinĩ waku kana matirĩ ho. No unajua nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Unajua Ngai arotũteithia mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩũĩ. Ũyũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri,
ngiona mundu muka ucio emuriu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũciũ Ngai atwĩhokera reference tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Nĩgetha ũigue Thessalonians ũrĩa mataũkirwo nĩ maũndũ mau marĩa marĩ. Ngai arotũteithia. Nĩngwĩciragia ũhoro wa andũ a kanitha wa Afilipi. Ũrĩa Paulo athiire akĩmera niĩ-rĩ nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Thĩinĩ wa Filipi 1. Kanitha wa Afilipi nĩwanyitanĩte. Kanitha wa Filipi nĩwanyitanĩte. No ngwatanĩro ya hurunjirwo ihurunja rĩmwe wathoma thĩinĩ wa Thessalonike nĩũkũigua. Na nĩkĩo makanitha mũgwanja ma Asia gũtarĩ kanitha ũcukagĩrwo ũndũ. Gũtarĩ kanitha, hatirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Nĩguo ngwendaga kuuga. Bwana asifiwe sana. Na wewe mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtuĩrie tigari gũtuĩria kanitha. Tuĩria ngoro yaku, tuĩria meciria maku, tuĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ ũmenye kana nĩ ũragocithia Ngai. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa era-inĩ ya matũhũhũ na mũtariĩ ta andũ moretwo ruoro rwa 666. Ndani harĩ hĩndĩ ĩgũkinya no mwĩkũrire na thakame yanyu inyuĩ ene. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga, no nĩngũtarĩria ũhoro ũcio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũhoro mwararie makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana Mwendwa. Na ngakena nĩ kũmenya Johana Mwendwa ndathaithaga arutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Ũyũ na nĩwe ũngĩatigĩirwo kanitha. Na ũmenye nĩwe ũimbũranirie mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Kiuga nĩ mũici. Ũyũ ndahithagĩrĩra ũhoro wa Ngai. Arutwo acio angĩ hatirĩ waririe, no Johana nĩ aririe. Bwana asifiwe sana. Ukithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria rĩa John chapter 12 verse 6. Nĩ wega maũndũ ma ũmaramari Mario na merore mahana. Hallelujah. Kugera thĩinĩ wa Johana 12 tareke tũthome hanini thĩinĩ wa kwambĩrĩria nĩ rũgano rwega ndarũhunyĩrĩra rĩ andũ a Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 12 ambĩrĩria 3. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega megoro mũno, akĩhaka Jesu nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio, mũtararĩko mwega. Hallelujah. Nĩtũgũthoma ona ũhoro wa mũtararĩko mwega na nĩtũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judasi Mũisikariota ũrĩa kũmũkunyanĩra anyitwo akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo arĩa athĩni. Na rĩrĩ
ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici. Johana akiandĩka akiuga oigire ũguo nĩ tondũ arĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Na tondũ niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo, ũguo na toko ndakinyagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo, amu arĩa athĩni mwĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Johana niwe waririe ũhoro ũcio. Akiuga ũyũ ona ti bata naguo nĩ tondũ nĩ mũici. Ningĩ niwe wakuaga mondo ĩrĩa yekagĩrwo, nĩ mũici ũyũ. Arĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ toĩ warĩ na revelation nditũ ũguo. Nikĩo kuona nake kĩgeranio gĩake no kĩritũ. Nikĩo kuona nake kĩgeranio gĩake nĩ kĩnene. Tondũ ũgĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩonire ndabatie gũikara na andũ, nĩkĩ atwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Mũndũ ũrageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe wataũrire akiuga ũyũ arĩ mũici, ũyũ arĩ mũragani. Haleluya. Na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire nĩ ũndũ arĩ mũici. Na tondũ niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũgĩ ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana, ona thutha wa kũguũrĩrio, mbere ya kũguũrĩrio. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana, na ndakwĩrĩire nĩ tũkũrĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe nginya kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Johana rĩriki. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa Ngai. Ikinyĩte 21. Nĩrĩo nĩndĩkũhethiria ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel. Tondũ njũĩ nĩ kũrĩ thiri nyingĩ tũtarĩ. Na nĩngũgoca Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Rĩ thiri nyingĩ mũno tũtakoragwo nacio ibuku rĩa Johana. Na nĩkuona tatũ wona twarĩkia kũguũrĩrio tatũ kwamba kũrĩthoma, tũnyitithanie maũndũ macio nĩgetha moke wega, twambe tũrĩthome na tũtikambe gũthoma Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, tondũ ũyũ nĩ agĩũka kũrĩkĩrĩria. Iyo nĩ agĩũka gũkuĩra kũrĩa Aefeso. Twambe tũthome Injiri akĩheana ũhoro, akĩhunjia. Ũthikĩrĩrie mũhunjĩrie wake, ũthikĩrĩrie mwarĩrie wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kũgĩa na ũndũ no taũku ũngĩ. Na Ngai nĩ Ngai. Ũguo tũima kũguũrĩrio, mũreke twĩtĩkĩre tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. To kũguũrĩrio nĩ tũkũmĩhiũha-hiũhia. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel. Nigetha wone kĩrĩa gĩatũmire aguũrĩrio maũndũ maya. Nigetha wone kĩrĩa gĩatũmire aneyo mũrigo wa kũguũrĩrio nginya marĩtwa marĩa marĩ hitho-inĩ ya mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Nigetha wone, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, arĩ mũgima kiwango kĩrĩkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũthĩnjĩri-inĩ. Arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa kũrutana na ũhoro-inĩ wa mwarĩrie wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tareke njarie mũgambo ũyũ no ũnyite wega. Mũnabii wa ihinda rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ mũũgĩ wa ihinda rĩa Jesũ Kristo gatagatĩ-inĩ ka arutwo. Na matwaranaga ũũ na James na Peter. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ twacokera hanini thĩinĩ wa laini ya mbere. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 15. Na no tũgũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa gĩcicio. Na tũmenye atĩrĩrĩ, ahoi mĩhianano mahũthagĩra icicio nĩkĩ? Nĩ wamenya kinya ngirathi ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kwa ngoma.
nĩ ũramenya nginya maĩ me mbeceni nĩ mahũthĩkaga ta gĩcicio rĩrĩa ũratwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Maũndũ macio mangĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũkũmona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikaneanwo na hitho maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ũkorwo wĩtagwo mbeceni-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo kĩraĩ-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo ngirathi ta ĩno ũgekĩrwo ho ĩgakunĩkwo, tondũ mũndũ wĩiyũrĩtie maũndũ maingĩ ma ũmaramari. Ũhoro nĩ ndũigĩte ndikwaria ũhoro wa gĩcicio tondũ ndĩrenda kũruta andũ ũhoro wa gĩcicio na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga nayo nĩ ndakũhutĩria nĩgetha wĩmenye. Ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũmenye ndũrĩ mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ harĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai igĩe hamwe na inyuĩ. Nĩngwenda kũmũririkania mũno ũhoro wa mahoya ma monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na our dad kũu, Bishop Patrick Mugai Mũrithano, na mũgagĩũka na mũgagĩkinya tene. Na Saturday no nayo nĩguo twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka. Ngai witũ amũrathime, tũgakorwo njetha-inĩ na maũndũ no maingĩ manyitanĩte. Niĩ ndirĩ mũndũ njohete ũtungata-inĩ, na ũtige kwĩhitha ũtungata-inĩ. Umĩra ũrathimwo thiĩ ũgatungate, tondũ wathiĩ na hitho tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Wathiĩ na hitho hatuko pamoja. Na nĩ ngugirĩrĩria rĩtwa rĩrĩ kũmisuse Theophilus Church. Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo
nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.